Riu nao manjiira na bagi handu wa mahua. Gicuru? Yes. Torote gicuru makanika. Tiri na uru. Muburayo? Eni. Ta mwakinjiira na kiningi. Ithuĩ handu ha mahua rĩ, mahua nĩ ma njũkĩ. Aya. Kĩrĩndĩ wendete rĩ. Tarĩ gateni rita. Ndo ũmĩrute mahuti. Ngai. Naguo ngũmĩmicĩte Ngai. Ĩyo nginya mĩrukĩ nĩ yaruta. Kanjĩkĩrĩre. Aya. Ati. Mĩrute mahuti. Mĩkĩre. Ũguo. Kiroro Manyambo. Yes, nĩ gũthiĩ thabarĩ nene. Yes. Gatuĩkania ndiandiku mabũrũri ma nanja na Mĩkuru na Mĩriko. Ngathiĩ na ngacoka. Nĩ ũndũ wa pilot ũcio ũnguire ũrĩa wandwarire ngathi kũndũ kũrario Gĩthũngũ na ruga ingĩ itaramenya na ngathiĩ na ngacoka. Rĩu ningĩ nĩ ndaneana bũrũri ũyũ witũ ũrahana ta Njerumani. Kiroro Manyambo. Kũu ndĩrarĩ na nĩ ndakena mũno na nĩ ndakena mũno. Inyuĩ nĩ mwanjira na kĩrĩa ngũbatie. Kau kange rĩu nĩwe ũkũnyua rĩu. Mahua no mekũma na mahua nĩ ma njũkĩ. Na njũkĩ rĩrĩa tũĩ nĩ ĩno. Na bũrũri tondũ nĩ wa ũrathima rĩ. Biũ mwandehera airport. Ĩni. 10 liters. Gĩgacokia hau. Aka rĩu. Nĩ tũthiĩ. Ĩni. Rĩu rĩ mwathani na ndingĩakunda rũngĩ nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa. Nĩgetha ũhorohie mbara ĩrĩa. Njororohie mbara ĩrĩa ngũkora. Tondũ ndoĩ kũrĩa ũrarĩ. Ndaigua nĩ ĩrĩtwo ndeto nyingĩ. Ndio itararĩ kuo. Tamba ũhorohie. Tamba ũhorohie. Ongerera rũngĩ tondũ rĩu. Ngari mahuti. Ngari ĩ harĩa VIP. Tamba ũhorohie. Ũhoroherie mũtumia tondũ mbara ĩrĩa ĩ mũciĩ ũcio. Nĩ tũraigua mĩhuhu nĩ mũhe. Mwathani nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio ngĩkinya kũu ngore maũndũ mahorerete. Na wendo. Lakini customer ndani. Ndoke hingũre. Hingũra haha thutha. Udake ndo igue. Yes, lazima tunashare. Unashare na watu hata kwa nini? Unampea latish kidogo bana. Ukipatana na mwenzako kwa barabara hana kitu, unamwoga latish yako, do not drink and drive. Eni, udia kedo. Eni. Umuchunia juani, kulia kiburini. Do not drink and drive. Be responsible, Na tutirenda moto tale tabura. Na wiga tabura kora ihuate wiga buti. Aya na we na kina zati ya Subaru tarike wekaga. Ruta wira Subaru Kenya. Aya ruta Subaru Kenya. Kugo jira ga spare parts ku. Uiro mwendagia atia? Uiro maendia kono no kwegerea waraithio. Ndikwenda waraithi ngari no ndakorire. Nĩ ũcio waku original. Ndakorire ndekira engine. Ni mani. Mr. Jogu ena kamurati na we. Hutia kindu. Eni. Kaure furasi hutie kangi. Nende kumira wira. Wekire kangi ga guthia kinyuaga. Ndoka ya andu guo ngakenia mfans. Nende ndauma Germany. Ndona. Ndio atukanga. Ngugua taga. Utiende gukenywa wake hivi kufai. Kai kumenyeta noyo. Kufai. Krathi atia. Turamenya ne kufai. Ndikomenyete ne kufai. Eni. Ngogetigwo wega. No wamakiria andu muno Neke. Muthe haria kuona muthe uria serious na kufai na ko serious. Oko rĩu tikuo mũciĩ. Nĩ mwekaga kũngiria ngina mũciĩ. Arabu gaka gatagi ndingĩruta na ihenya. Gũkũ nĩkuo home. Tũinyaga kengere go babe. Baby. Nĩũkena mũno nyona kuma Germany. Surprise! Heta jeheria moko maya no arehwo nĩ njangiri cia rũme. Kama takoragwo mĩciĩ yao no goka wĩkirithĩtie mwakuwa munanga kwenyu nyinyi hamunanga kwenyu na mnakuja hapa kunisumbua mbona ndani na huku na staki ujinga Ndĩrũkaiga ta thuri. Ikwenda bana nyathuri athasiga na matarĩ mĩciĩ yao mũtingĩconoka staki ujinga matirĩ kwao mwende sana nyinyi Ndĩũguo reke sofu maũndũ makwa nĩ ngũmwĩra Ngai mũndũ arakĩrehe bunjo na bibi nĩ arona ngina ndĩna gatagi gaka kana kandĩkĩtwo atĩa Arakiona biũ nyuma nja ya bũrũri ndĩna gatagi kau magĩtiga ngina mũratina Mwathani ndeithia
Nikihura mbele ya thuri na ule ndewika. Umekuwa wapi? Bibi. Adresi ni mavi, tulia. Nataka utulie. Nianze kukufungulia ma presents zenye nimekutuletea kutoka Germany. Jogu umekuwa wapi? Germany, reke ngwambie kuhema iheo cia Germany. Atiriri Wanjiru. Rĩu reke nyambie kukuhe iheo cia Germany. Sorry. Coconut from Germany. Coconut Germany pote? Coconut ikoragwo Mombasa kana ikoragwo Germany? Nĩ kũrĩ cia Germany. Coconut. Gai. Hizi ni nini? Miji cia Germany. Gai, miji pote. Kuna kuanga na miji Germany. Germany kuna kuanga na miji. Ndio uniletea hizi. Rudi nazo na huko. Ujabithĩtio ni raini yote. Na ndũngĩconoka na ndũkangie. Ndakwĩra ndũkangie. Ni kĩgodoro ũrandeera njĩke atĩa? Mahiki mau maku mametwa pomere ndinya ya kĩgodoro. Na utoke nje. We mũthũ wa kuma nonsense. Utaki miji Germany. Njugire uri cita no uri cirogota. Manikasikia bado. Pote. Beire. Bei mena gorogu. Karibu kutoka Ujerumani. Kabisa nimerudi kutoka Ujerumani. Kuna mtu amesema anataka marafiki kama wangu. Nimekujiwa airport na Muratina. Instead ya maua, nimeambiwa mimi sio nyuki. Mimi nikakujiwa na wewe umekujua na chakula ya nyuki. Hizi ni chakula ya nyuki. Wewe unashida huku kwa mabodi. Huku ni Jomitech. Leo tulikuwa tunachukua vijana. Na wewe wenye umeona ukaniambia lazima upitie. Lazima mpromote vijana. Na kuna kijana nimepata uko naye hapa nje. Nimempromote na nini? Nimempea kazi. Ni Werda. Ukampea kazi. Juu hajaomba pesa, ameomba kazi. Ni munyime kwa nini? Ile kitu ya maana unaweza fanya ni kupea watu wa kwenyu kazi. Ukishikana na tajiri kama huyu wa Jomitech, pea watu wenyu kazi. Hata siku yenye utasota ukirudi huko Gishagi, watasema unajua yule ameajiri watu wengi sana. Lakini na mimi pia unilete huku. Lazima juu sana hizi bode zinanunuliwa na wamama wa soko. Na najua audio fans wako. Si mimi pia nakupeleka kwa Murage. Vizuri. Tupatane kesho asubuhi. Hapa Jomitech. Kabisa.